Thutha wa gukorwa higiritwo sesheni-ini ya forithi kuma tariki 12 mweri uyu Geoffrey Kiragu uria niwe mwambiriria wa kambuni ya wendia wa migunda na waki wa manyumba ya Lesedi properties ni akinyirio igoti-ini umuthi mbere ya muciirithania Oscar Wanyaga. Kiragu ang'etheirwo ni thitango 12 cia kuoya mbeca cia aigithia kuma kambuni-ini ino ya Lesedi mahinda kwa mahinda undu uria watigirie aingi ao manyaririkite na makiurwo ni mbeca ciao thitango iria Kiragu areganite nacio. Kiragu ang'etheirwo ni thitango 12 cia kuoya mbeca cia aigithia kuma kambuni-ini ino ya Lesedi mahinda kwa mahinda undu uria watigirie aingi ao manyaririkite na makiurwo ni mbeca ciao thitango iria Kiragu areganite nacio. Makirugamirira Kiragu mawakiri yake John Haminwa na Daniel Gashau maugite Kiragu akoretwa kineana riria arabatarania hindi yothuthuria guku makiuga akoretwa hingiritwo kwa ihinda iraya undu uria ukoretwo mumite kihoto gia kuonana na famili yake na Kiragu no athitangitwo igoti-ini ria Kiambu no muciirithania akiuga ciira uyu uthikiriria igoti-ini ria Thika kuri andu aingi mandikithitie ciira. Igeria ria mawakiri ya Kiragu ria kwenda arekererio na bodi kana besha farifari niriringire ihiga mawakiri ya makegeria kuiguithia igoti Kiragu niharirie maiguithanirie nja wa igoti na aria mamuthitangite no muciirithania athana Kiragu athie na mbere kuhingirwo nginyagia tariki 21 mweri uyu riria igoti rikaheana mwerekera makiria kana ciira uyu uguthie na mbere guthikiriria igoti-ini ria Thika. The only thing I wish to urge you to give me a chance to deliberate on is section 895 and also to verify the existence of those small claims court, which I shall do in the course of today. So I'll give further directions on Thursday at 9 a.m. I need to verify whatever you're telling me. I'll give directions or set board terms on 21st of September at 9 a.m. That is the day after tomorrow. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo wagoi wa mwirori.